Mwirori ngaikena ni kuona ati turathi na mbere kunyitanira tukenda ukundania ugi muingi thini wa maundu maya mothe umuthi yakwa ngimithecera mwena wa Rwai mundu atwacemania nake ti ungi mundu itu murithi ndenda rore kamera ino githie mwirori wa Kameme TV murithikanie gwitagwo atia ndira mani akwonete ringi na kiria mukorwo mwika uku thini wa Fanaka. Maitwa jitagwo Moses Murithi, ni managing director wa Fanaka Real Estate Limited, na ithuĩ twĩta Fanaka Real Estate tukorwo tukendia mĩgũnda mũno wa Rwai kundu gwĩtagwo Kamuru, Njoska na Mala, na ndakwĩta ũgeni. A cut above the rest ni kuga ati a cut above the rest turamaanisha atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kambuni ya industry ĩno ya real estate ithuĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũikinya rĩa igũrũ, na nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna nĩ tũhotete kũ-bleach kana kũthinga marima marĩa makoretwo me thĩinĩ wa kambuni iria ingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa titles. Nĩ tũkoretwo tũkaigua mũndũ rĩngĩ nĩ athiĩ agũra mũgũnda handũ akaigua agĩkona title yake akeraga ũhoro wa mĩeri ĩgathiĩ ĩgatuĩka mĩaka. Ithuĩ tũmĩkaga sure atĩ thĩinĩ wa project ya twĩna cio nĩ twamba tuoya document icio twase prepare atĩ wĩra ũgĩũka kũgũra na ithuĩ nĩ twakũnengera document wahota gũthũĩka ũthuthuria waku. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ tuonana andũ magĩkorwo magĩetha handũ prime. Prime nĩ kuga atĩ handũ hau ũguo nĩ handũ hakuhĩ na bara ya rami, nĩ kũndũ gwĩ thitima kwĩna maĩ atĩ ũngĩrehe family yaku ikarage kũu nĩ kũndũ gwacĩrĩru makĩria. Na ithuĩ twĩta Fanaka Real Estate tũmĩkaga sure mĩgũnda ĩrĩa tũhacagĩria andũ nĩ handũ mangĩũka ma develop immediately tondũ maũndũ mau mothe mekuo. Horo wĩgiĩ Fanaka nĩ project irĩkũ mũkoretwo mwĩna cio na mũkarĩkia na gwa thaa ici nĩ irĩkũ mwĩna cio na thogora wacio? Last 3 years nĩ tũkoretwo tũkĩna projects makĩria ma 15 na icio nĩ completed ona kũndũ kũingĩ andũ nĩ makĩte, na project icio cikoretwo ciĩ Kamuru, mwena wa Njoska ona Mara. Right now tuna projects irathi na mbere na project iria twĩna cio thaa ici nĩ 4. Kwĩna project mwena wa Mara 1 km from the tarmac ĩtagwo Palm Gardens, ona nĩ gũthirĩra thira cori na open day ya mũthenya ũngĩ, na thaa ici twĩna mũgũnda ũngĩ twanĩvĩrĩte mwerũ wĩ mwena ũyũ wa Kamuru. Tũkoretwo na andũ aingĩ mũno magĩtũria ũhoro wa thĩrĩ nĩkĩ mũtakoretwo na mũgũnda ici nguhĩ wa Kamuru shopping center area ĩyo ũguo, na thaa ici twĩna project ĩyo na tũgũkorwo tũkĩmĩ-launch very soon. Wĩna ũnyitanĩri na kambuni ingĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrabatara gũkorwo agĩaka hau akorwo ũkĩgweta tondũ harĩ mũndũ arenda kũgũra na akĩrwo? Na ũnyitanĩri na kambuni ĩtagwo Pacific Reality, acio nĩ contractors a gwakĩra andũ manyũmba, na ona ũkĩte ũkagũra kũu ithuĩ nĩ tũkũribaga kũrĩ o nĩgetha makahota gũkũhe BQ na ũkahota gũkorwo ũkĩona atĩrĩ nĩ ũkũhota kũringana na ũhoti waku ũkwenda nyũmba ĩhiana atĩa, na makathiaga na stage of stage kwa ũndũ ũcio tũrĩkomendaga na makĩria andũ aingĩ mũno na tũgakenio nĩ wĩra wao. Mũtaratara wa customer ũkorwo akĩgũra kuma kũrĩ inyuĩ nĩ ũrĩkũ? Mũtaratara wa mbere nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ gũka ofici-inĩ citũ tũgagũtwara gũthiĩ kuona project, na tũkoragwo tũtirĩhagia mũndũ kũmũtwara gũthiĩ kuona project na ĩkoragwo o mũthenya. Twathiĩ gũtwara one project nĩ tũkuonia map ya area ĩyo na nginya plan ya mũgũnda ũcio ũrĩa ĩhiana, na mĩgũnda itũ yothe hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩna beacons, koguo tũkuonia plan kĩrĩa gĩgũkenia tũrũgame hau thĩinĩ wa beacon-inĩ icio, na ona ũkiuma kũu ũguo ũrekodi kĩrĩa kĩu namba ĩyo tondũ nokĩo tũgakorwo tũgĩ-process title yakĩo. Customer akĩenda mũnyitanĩre nake agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ arenda kũgũra mũgũnda na nĩenda gũcemania na inyuĩ kana nĩenda kũgũra kuma kũrĩ inyuĩ kana nĩenda gũcemania na inyuĩ agĩgũkorwo akĩmũkora kũ? Tũ head office kwa mwena wa Rwai, na gĩtũmi ũrĩa tũkorwo twĩ mwena wa Rwai nĩ tondũ projects citũ nyingĩ ciĩ mwena ũyũ, na nĩtũkenaga mũno rĩrĩa client egũka akamba kũgĩra ofici-inĩ nĩgetha acoke atwarwo kũrĩa mũgũnda-inĩ, na ningĩ ona process ya gũkũ ĩgakorwo easier tondũ twĩhakuhĩ products citũ kũrĩa cirĩ. Kena gĩtũmi kana kĩrĩa gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩenderera gũkorwo mũkĩrutĩra wĩra Kangundo Road na project yanyu cikorwo ciĩ thĩinĩ wa Kangundo Road? Gĩtũmi kĩnene mũno nĩ gĩkĩ, Kangundo Road ndĩrakinya level ĩrĩa atĩ mĩgũnda ĩgatuĩka nĩ mamirioni ma mbia, koguo mĩgũnda gũkũ ũguo despite gũkorwo atĩ nĩ hakuhĩ na town, ta rĩu ndakorwo nĩ kilomita 30 gũka nginya kũndũ gũkũ ũguo, that's a 30 minutes drive. Nĩ ũgũka tũgakuonia mũgũnda wĩ just 1 km kuma rami-inĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na 2,800, na thĩinĩ wa hau nĩ tũgũkũhe nginya kahinda ka almost a year ũkorwo ũkĩrĩha kahora. Kĩamũthia kũrĩ kamera ĩrĩa wĩra mwĩrori wa Kameme TV marĩa me thĩinĩ wa ngoro na kĩrĩa kuma kũrĩ we agĩkorwo agĩteithĩka. Ithuĩ twĩta Fanaka Real Estate nĩ tũkoragwo tũkĩhe andũ othe kamweke kau gagakorwo magĩũka nĩgetha magĩgwatĩre handũ, na nĩ tũkinya atĩ ũkorwo na indo na mbia ciothe cia gũkorwo ũkĩrĩha kĩaya, ũka ofici-inĩ citũ ũkawaria na management na nĩ tũgũteithĩrĩria nĩgetha kĩoneki kĩu gĩaku gĩkinyanĩre.